Maabithaa a borithi manyitanĩire na rũhonge rwa ũthuthuria nĩ mahithũkĩtie indo cia kũiywo mwena wa Makutano Embu. Indo iria nĩ hamwe na kamera cia CCTV, indo cia matuka, makanitha o ũndũ ũmwe na indo cia mĩciĩ gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Last few months, we have had a series of burglaries and stealing and breakages in business premises. Na kũringana na kamishina wa Murang'a Mohamed Bare nĩ atĩ ũici ũyũ ũkoretwo ũgĩtabanio gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na matũra mangĩ marĩ nja wa kaunti ĩno. Places that have been affected or raided include Totas here in Kenol and Summit, Travelers Place, Eaton Gas was also affected. And we have also confirmed that this action, this team has perpetrated this thuggery in Kikuyu, as far as Kikuyu, in Kiambu. They have done the same in Embu. They have affected Sagana in Kirinyaga. Ekũĩrwo erĩ a ũici ũyũ nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi na nĩo maronanirie kũrĩa makoretwo makĩhitha indo icio, gũkũ gũkĩrĩkana atĩ ihinda rĩa gũikia andũ aya ngono rĩrarĩ iritũ, amu ekũĩrwo aya nĩ mararathũkanĩirie marĩthathi na maabithaa a borithi. Ekũĩrwo aya makoretwo makĩhũthĩra mabanga, tarimbo, oro ũndũ ũmwe na magathĩ ma kũrenga makuburi hĩndĩ ĩrĩa maratabania ũici. These are some of the things that they have been using, and these are people who are hardcore criminals. But I believe, and this is a living testimony, that this team is able to handle them and they are up to the task. Peter Kaburi arutaga wĩra wa kũrangĩra na nĩaratarĩria marĩa mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa mahobanĩrio nĩ ekinaĩ, gũkũ mũingĩ ũkĩhoywo kũnyitanagĩra na maabithaa a borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ. Nĩ tũrĩ na thĩna mũno ona wa andũ arĩa maratwandĩka magakorwo magĩtwĩciria, nĩ tondũ ti kwenda gwitũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ hau no njũke na nyitwo na njoke nduĩke wa kũhera. Iraruta wĩra mũru mũno. Ta reke njuge, onokorwo nĩ ũhoro wa gũsafirisha bangi, nduthi nĩ iraruta wĩra ũcio. Tũtingĩkanĩra anake acio, no tondũ ti othe oru, no tuge atĩ magarũrũke mahanane na acio angĩ. To buy a motorbike from a vendor or a seller of a motorbike, that is a very good mode of transport. But if you decide to be a criminal and put that machine into criminal use, you become our business. Kũrũmĩrĩra kũhithũkio kwa indo ici, rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Makũyũ ũkuĩte rĩthiti angĩkorwo ica ikuhĩ nĩ marairwo indo ciao. We have music systems here, we have things from hardware stores, we have especially a backup system for our CCTV. If this can be identified and we can go and dig further, we might get information that will help other Kenyans from that backup of the CCTV that is here. Ngĩribotera Kameme TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtau.